Watho ukauga ni Njũgũna wa Ng'ang'a ngũrũgama haha, watho ukauga ngũkorwo ngĩka atĩa, watho ukauga marĩa mothe mangĩkorwo magĩkwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Ndageria kuga atĩa? Tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa kũmenya watho. Mwĩrori wa Kameme TV, ngaikena kuona atĩ no tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra thĩinĩ wa ndereti ya ng'ũndũ na ikaro mũciĩ wa Kameme TV. Thaa ici tũkĩgarũrũkĩra ikereka rĩa kũmenya watho na wakiri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wakiri tũkorwo tũkĩona geithia mwĩrori wa Kameme TV thaa ici nĩ makwĩna rĩtwa maririkanie ũrĩa ũtakĩrĩ wagĩcemania nawe, na ningĩ ũmũthĩ tũkĩrikĩre mĩario-inĩ ĩrĩa twenda kwaria. Thank you mũno. Mwĩroreri wa Kameme TV, marĩtwa nĩ Njoroge Mwaũra, na ndutaga wĩra ta wakiri. Ndakena mũno nĩ ihinda rĩrĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhota kwaranĩria na inyuĩ. Wakiri, harĩ na mathĩna mamwe marĩa twageria kũrana namo thĩinĩ wa rũhonge rwa wendia wa mĩgũnda nĩ ũkora ũrĩa ũkoretwo harĩa thĩinĩ, na ũkora ũyũ kaingĩ ũkaga kũgũra rĩera kana kũgũra mũgũnda wĩho ũkagũrwo nĩ andũ aigana ũna. Ũmũthĩ ũrenda kũrora kũgũra mũgũnda mũrĩ andũ aigana ũna, kana tugaga nĩ double allocation. Twanjie tũrore nĩgetha mũgũnda ũtuĩke wĩ allotted maita maigana ũna, nĩkĩ ũkorwo kaingĩ maũndũ maya maumagĩra ha? Nĩ wega mũno. Maũndũ maya maimagĩra na kwaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence. Na due diligence kaingĩ mũno nĩ wega ĩkĩtwo nĩ wakiri, tondũ nĩguo mathomeire wa kũhota kũmenya nĩ ha hahĩtanĩte kũhutania na mũgũnda ũcio rĩrĩa mũndũ aragũra. Andũ aingĩ mũno ũkoraga mũndũ akĩgũra mũgũnda no gwĩka ekaga search kũrĩa kwa lands, na search yaima akaigua atĩ mũgũnda ũcio wĩ mwega. No ũmenye search mũndũ agĩka kũrĩa kwa lands ĩrutaga tu o marĩtwa ma mũndũ ũrĩa ũnetwo title ĩyo, na noguo wega tondũ nĩguo ũkĩandĩkĩtwo kana ũgĩthondekeirwo watho-inĩ. No makĩria ma hau ũkoraga ta rĩu kwĩ maũndũ merĩ ndĩrenda kwarĩrĩria haha. Wa mbere, kwĩ mũndũ ũngĩkorwo ũragũra broti kana mũgũnda kuma kambuni, to makambuni nĩ mendagia, na makambuni makĩendia mĩgũnda ĩ, nĩ ũkoraga either nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo na rĩtwa rĩa kambuni kana rĩna rĩtwa rĩrĩa tu rĩho kambuni makaneana share certificate. Koguo andũ nĩ mahĩtagia rĩmwe ũkĩgũra kuma kambuni nĩ wega mũno gũthiaga na ũkamera nĩ ũrenda ũkĩneo share certificate tondũ nĩ warĩhĩra kĩrĩa iratathi rĩu ĩ na mũgũnda ũcio ĩ, nĩ ũrenda nginya wonio ibuku rĩao rĩa register kuonania atĩ share certificate ĩno ya plot number ĩno nowe tu ũnetwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Tondũ ũkoraga no ũneo share certificate ĩyo, mũndũ ũngĩ akaneo share certificate ĩyo, no harĩa harĩ register ĩ, tokorwo we ndwandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ wandĩkĩtwo, na ũrĩa wandĩkĩtwo harĩ register rĩu ũcio nowe ũkũmenyekana arĩ kĩrĩa, ona angĩkorwo nĩ warĩhĩte mbia, no ũrĩa mabuku-inĩ mao no ũramenyekana. Kwĩ makambuni mega mũno marĩa mandĩkaga na makanengera andũ na gũgakorwo gũtarĩ na macira, no kwĩ andũ mathiĩte magĩthondekaga ũguo makĩgeria gũcaria mbeca na njĩra ingĩ, na ũgakora rĩu mendia nginya makahinga kambuni ĩyo. Rĩu ũkĩgeria kũbuatanĩra wone kana nĩ ũkũrĩhwo ĩ, ũgatuĩka rĩu nĩ wateire mũgũnda ũcio. Nĩ wega nginya kũverifyaga nginya mũgũnda ũrĩa ũhiana, nginya certificate icio. Makambuni nĩ marahingwo, mũndũ nĩ athiaga nginya makĩria ma kwenda kũmenya kambuni ĩno ĩna marũa, kambuni ĩno nĩ registered, director ya kambuni ĩno nĩa, nĩguo ũkahota kũmenya atĩ nĩ weka due diligence ya kũmenya atĩ ona andũ arĩa ũradeal nao nĩ andũ metĩkĩrĩtio makĩruta wĩra ũcio. Koguo na harĩa mũndũ anetwo title, andũ nĩ mariganagĩrwo. Nĩ wega ona mũndũ ũcio ũrakwenderia ka ũtangĩmũthaitha ũmwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndeka search na tondũ ndĩrenda kũ verify tu ũkũmenya atĩ title ĩrĩa wĩnayo ĩ, no tũtwarane nawe tũthiĩ kwa mĩgũnda, tũthiĩ tuone land registrar ũrĩa wĩ kũrĩa, ũmũne title mbere yakwa, ndĩmũũrie atĩrĩrĩ, na title ĩno ĩ nĩ njega yumĩte gũkũ. Angĩ confirm nĩ wega, nĩ ũkũhota kũigua waiganĩra gũthiĩ na mbere na mũndũ ũcio. Tondũ iratathi rĩrĩa mũndũ aneagwo gwĩka search, ũneagwo copy, ndũkoragwo ũnetwo original. Ũgakorwo ũgĩũka kũ register original nĩguo ũkerwo atĩ ona title ĩno ti njega, kana andũ arĩa maneka maũndũ kĩrĩa rĩna rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ. Ningĩ nĩ wega mũndũ kũmenyaga atĩ wagũra mũgũnda na wĩnaguo, Ndũgaikare kahinda kanene mũno ũtarĩthiaga kwa landi kũrora kana mũgũnda ũcio bado wĩ marĩtwa-inĩ maku, tondũ ũkoraga mũndũ athiaga akagũra mũgũnda agaikara kahinda ona mĩaka 10 ona mĩaka 15 agĩũka kwenda kwendia mũgũnda kana gwĩka ũndũ ũngĩ, unaĩkorwo wĩna title ĩrĩa ĩ ũgakora ningĩ title nĩ yathire ĩkĩneo, he mũndũ wathire akĩoya title agĩtua nĩwe na akaneo na akagarũra na ĩkagĩa mũndũ ũngĩ. Rĩu hau nĩ hathiaga hakarehe ngucanio nyingĩ, tondũ ĩrĩtũma andũ mathiĩ igoti-inĩ, mũtinde mũkĩpambana mwĩ igoti-inĩ kũmenya ũũ na ũyũ, tondũ mwĩna title igĩrĩ njega ĩ, no nũ wa ma ũrĩa wagĩire title ĩno na njĩra njega. Wakiri, okorwo ndĩrakũnyita wega nĩ kuga atĩ gũtirĩ na kamweke atĩ hatarĩ na njĩra ya ũkora tũkore mĩgũnda nĩyandĩkithĩtio andũ erĩ. Haya, wakiri, mũndũ nĩ akĩgũra mũgũnda nĩ wakorwo ũkĩweherera na wona nĩma nĩ mũtheru na arũmĩrĩire mĩtaratara yothe, no nĩ gũkaga mũndũ wathiĩ waikara kũrĩa kwanyu mĩaka 5 ũgacoka ũgakora haha nĩ hakirwo, anga ũgakora mũndũ ũngĩ arĩa oho nĩaitire mahiga agĩũkĩra haha nĩ hake. Nĩgetha kũgirĩrĩria maũndũ macio gũkorwo magĩkĩka twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, na ningĩ wakora ũhoro ũcio nĩ wekĩka wĩke atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ ndanona maũndũ maingĩ mũno na ũrĩa tũthiaga igoti-inĩ, na ũgakora nĩ wagũrire o ta ũguo waiga, no he mũndũ wakĩrĩire haku na agatua hau nĩ hake. Ũndũ wa mbere no nginya ũthiĩ ũriboti kwa cibũ na ũriboti kwa borithi, tondũ mũndũ ũcio gwaka already akĩte gwaku nĩ ahĩtĩtie na ũndũ ũrĩa twĩtaga trespass, tondũ nĩ aingĩrĩire mũgũnda waku na ndagĩrĩire. Na hau ona tondũ mũndũ ũyũ nĩ akĩte ĩ, cibũ na borithi matikoragwo mena power ya kũhota kwĩra mũndũ ũcio kana kũneana order ya amomore. Koguo no igoti tu rĩrĩa mũndũ arĩthiĩ ahotithĩtio nĩ wakiri mwega mũno ũkũmũrũĩra mbara njega mũno, agathiĩ na nĩguo mũndũ ũcio akahota kũneo order ya kwĩra mũndũ ũyũ no nginya amomore handũ hau. Nĩ ũkoraga thikũ ici nĩ ndĩrona maũndũ maingĩ mũno magĩthiĩ na mbere, ũgakora atĩ na nĩkĩo ndĩrera andũ makwenda ona mamenyere indo ciao wega mũno, ũgakora mũndũ nĩ athiĩte nĩ akĩte mũgũnda-inĩ waku agaka kĩ-flat kĩnene, na tondũ nĩ arĩona mbia nyingĩ, no ũgakora plot yaku nĩ ya mbeca nini. Rĩrĩa gũgoka gũtuĩka atĩ nĩ gũ-compensate, ndaga compensate atĩ nĩ ũndũ wa nyũmba ũrĩa yakĩtwo, makarora valuation ya property ĩyo ĩrĩa ũkũrĩhwo. No already mũndũ ũyũ nĩ akĩte kũndũ onawe ũngĩakire kana wĩke maũndũ mangĩ, tondũ kwĩra mũndũ amomore ningĩ flat kana kĩndũ kĩngĩ gũkoragwo kwĩna ũritũ mũingĩ mũno, no mũndũ akarĩhwo na ngarama ĩyo. Koguo nĩ wega mũndũ akahotaga gũthiaga handũ harĩa maingĩ kũrora, na akahota nginya kũiriga kana ona agaka kanyũmba na mabati na akaiga mũndũ hau, nĩguo ũndũ ũcio ndũkahote gwĩkĩka atĩ mũndũ nĩ oka gwakĩrĩra hau. Koguo ũteithio wao tu kaingĩ mũno ũkoragwo ũrĩ igoti-inĩ, gũtirĩ handũ hangĩ mũndũ angĩhota gũteithĩka, either mũndũ ũrĩa akũrĩhe kana mũndũ ũrĩa amomore nyũmba yake. Hau nĩ harĩa rĩrĩa andũ makoretwo magĩaka. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ umagĩra kaingĩ, mburoti yakwa ĩhutĩtie bara mwena ũyũ na bara mwena ũyũ. Rĩrĩa ndarĩ haha aikari a itũra rĩrĩ makĩona gaka nĩ gacĩra, gaka nĩ ga shortcut. Makagĩra mĩaka 4, ndoka ndahinga na rũthĩgĩngĩ, mamomora, ndaikĩra ihiga magũithia, twanjia macira. Hau naho hathiaga atĩa? Hau ĩ, ũrĩa hathiaga nĩ atĩ no nginya mũndũ nĩ athiaga tu igoti-inĩ, ũkaneo order ĩtagwo injunction, kũrũgamia andũ matikana interfere na property yaku, tondũ nĩonetwo bara mwena ũyũ na nĩonetwo bara mwena ũyũ. Koguo ũngĩ benefit maita merĩ, tondũ no ũhũthĩre ĩno na no ũhũthĩre ĩno. Rĩu wanjia gwaka na kwĩ andũ maroka magagũthumbũraga ũguo ĩ, hau hena macira merĩ. Nĩguo ũtige gũthumbũra ũguo ĩ, mũndũ nĩ athiaga akahotithio nĩ wakiri kũgĩa order ĩtagwo injunction ya kũrũgamia mũndũ wothe ndakanagerie gũkuhĩrĩria kana kũgera handũ haha. Na wa kerĩ, mũndũ wothe ũgereire haku atetĩkĩrĩtio nĩwe ĩkoragwo ĩ trespass, na trespass ĩkoragwo nĩ cira maita merĩ, civil na criminal. No ũthitange mũndũ ũcio na civil trespass, na no ũmũthitange kwa borithi na criminal trespass nĩ ũndũ wa kũingĩra gwaku atarĩ aretĩkĩrio nĩwe. Ũtiganu wa civil trespass na civil na criminal trespass nĩ ũrĩkũ? Ũtiganu wa civil trespass na criminal trespass, ũtiganu wĩ haha. Criminal trespass, mũndũ ũcio no abainwo kana no ohwo nĩ watho. Civil trespass Nĩ kũrũgamia mũndũ ũcio ndakanakinye hau na ũrĩhwo ngarama. Ona eko nĩ akinyĩte nyeki yaku na agathũkia hiena atĩa, nĩ ũkũrĩhwo ngarama nĩ ũndũ wa gũgũthũkĩria gwaku. Hau nĩho ngwendaga kũria haha hangĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩ ũtokire, ti kũgerageraga, ti gwaka akĩte, ũyũ nĩ ũrĩa tũriganĩtie nake, nĩ mahiga aitĩte gwakwa nĩgetha akorwo agĩaka gwake, no ndiamũhete rũtha, no thiĩ ngamũthite nĩ ũndũ wa kũmia mũgũnda kana ũndũ o wothe? Ĩĩ, no ũthiĩ ũkamũthite, no kaingĩ mũno maũndũ ta mau ĩ, mendaga ũkage, tondũ ririkana angĩkorwo gũkũ nĩ gwaku no nĩ your neighbor ĩ, na mũhakanĩte nake ĩ, wega no kũmwĩra arute material kana indo iria ciothe agwĩthĩtie gwaku, no kĩwatho nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũmũthitanga nĩ ũndũ wa gũgũthũkĩria nginya nyeki yaku kana mũgũnda waku. No nĩ ũndũ wa rũciũ na ũndũ wa ũrata mũrĩkanie hau. Nĩ wega andũ makaiga ndũgũ njega, ũkamwarĩria tu o wega, tondũ na mũndũ ũcio no ũhũthĩre ona cibũ kana ũhũthĩre o borithi kana athuri a itũra o kũmwarĩria. Kana wake namo. Kana wake namo. Kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV na njĩra ya gũkĩmenya thĩinĩ wa maũndũ maya mothe nĩ kũ makoragwo na mũhũthia mũno ũcũngagĩria macira matagĩrĩire? O ta ũrĩa ndanaiga mbere, mathĩna matiagaga na nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ ona marĩa twĩyonagĩra twĩ ta mawakiri maobici-inĩ na kũrĩa igoti-inĩ. Na ngwĩciria ũndũ wa mbere nĩ andũ nĩ makwenda makorwo mena knowledge. Nĩ ndakena mũno nĩ station yanyu nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhoro ũyũ ũrahota gũkinyĩra andũ, nĩguo andũ makorwo mena information, tondũ gũtuĩkaga information is power. Rĩu mena ũjuzi ũcio nĩ makũhota kũmenya. Na ningĩ andũ matige kwĩĩkĩra maũndũ me wika. Maobici ma mawakiri mekuo maingĩ mũno, ona niĩ ndĩ very open, na nĩ wega ũgathiaga ũgatarwo na ũgacaria ũteithio ũcio nĩguo ũhote kuona njĩra iria cia gũteithĩka wega mũno. Na ndanacemania na mawakiri na ngakiuga haha nĩ ma nĩ gĩthomo. Mwĩrori wa Kameme TV ndũkenye mĩtambo, niĩ Njũgũna Ng'ang'a ndĩkwĩraga wakorwo mahiga wake namo, no nĩ kũrĩ watho ona ningĩ no mũiguithanie. Ndũkenye mĩtambo, ndũgathiĩ haraihu. Mwĩroreri kuma mwena wa Kitusuru Nairobi nginyagia kũrĩ ndereti mwaki mwaki tukĩaria maũndũ ma kĩrĩu ma gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Kumania na hau tũgakorwo tukĩrora watho. Macio mothe nĩ marĩa me thĩinĩ wa iruga rĩa ng'ũndũ na gĩikaro mũciĩ wa Kameme TV, na ngakiuga atĩ tũcemanie rũciũ tabarĩra ĩno ĩgĩcokerwo, na ningĩ gũcemania kũngĩ kwerũ nĩ kiumia gĩũkĩte mathaa o ta maya thĩinĩ wa mĩtambo o ĩno. Ningĩ Njũgũna wa Ng'ang'a, ĩtĩkĩra twaranĩrie nawe kũgerera Facebook na Twitter Njũgũna wa Ng'ang'a. Nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, cia gwaka cironekana.